thank you, Lord. Hallelujah. We thank you, Lord. Oh yes. We give you praise. Hallelujah. When we ithagarito, Niguo mwathani. when we gekeno gitu, Niguo Jesu. when we twerireirie Eh, muno, Ngai witũ. Hallelujah. when we ithagarito, Eh, mwathani. Eh, when we kindu kiria gia bata, eh, Ngai wa arĩa me muoyo. we give you praise. Hallelujah, hallelujah. We give you praise. Hallelujah, hallelujah. We give you praise, oh Pokea Lord. sifa Bwana. Come on, hingura kanua gakwira mwathani we niwe ndirerireria makiria. Nowe Ngai wa ma. We niwe nyoteire. Ciothe cia gwetũ. We niwe githima giakwa kia uturo. Moko ma mũndũ. Nowe. We niwe ithaga riakwa. Amen. We niwe ndirerahira. Niguo Ngai. We niwe unyitireire. Oh yes. Ngamenya ati rucio rwakwa rwi moko-ini maku. Eh, Ngai witũ. Nikio ndingihoteka. Eh, mwathani. Ni ndakwambararia. Rogocwo Ngai witũ. We niwe rugai rwakwa. Amen. We niwe igai riria ndigaire. Eh, Jehovah. We give you praise. Hallelujah. We give you praise. Hallelujah. We give you praise. Oh yes. We niwe munyu na ngeri migue. Niguo mwathani. We niwe utumaga tho ciakwa ihurunjuke. Eh, Ngai wakwa. We niwe utumaga ndirahire. Eh, Ngai wakwa. Niwe rwimbo rwakwa. We give you praise. Jehovah. Hallelujah. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. We thank you, Lord. Thank you, Jesus. We thank you, Lord. Hallelujah. Thank you for your presence. Yes, Lord. Hallelujah. Thank you for your confirmation Oh yes, Lord. that you are together with us. Oh yes. Thank you, Lord. Hallelujah. We give you praise. Amen. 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 Rugama bihari ori. Hallelujah. You don't have to sit down. Rugama bihari ori. Watu wasimame tafadhali. Ndaiga andu marugame. Kama umeketi usimame tafadhali. Aya moko maku na iguru uge mwathani. Mwathani. Twika irahiro riakwa. Twika irahiro riakwa. Twika rwimbo rwakwa. Twika rwimbo rwakwa. Twika thayo wakwa. Twika thayo wakwa. Kenia ngoro yakwa. Kenia ngoro yakwa. Aria nani. Ria nani. Na nigukuigua. Na nigukuigua. Kristo Yesu Kristo mwathani witũ nĩguo twahoya. Amen. Oya moko maku na igũrũ hũrĩa Jesũ rũhĩ rwega. Ambararia moko maku na igũrũ hũrĩa Jesũ rũhĩ rwega. Itũra twĩ harĩa itũra rĩrĩa rĩatigirwo rĩtarĩ ũrĩa rĩhana rĩ. Reka tũiguithanie. Na nĩ mũkuga ĩ. Ehe. Itũra rĩrĩa rĩatigirwo rĩtarĩ ũrĩa rĩhana rĩ. Ehe. Nĩ rĩtharĩtio. Nĩ rĩtharĩtio. Ti atĩ nĩ rĩgathario. Nĩ rĩtharĩtio. Ehe. Na nyũmba o yothe yarĩo ĩkahingwo. Na nyũmba o yothe itũra rĩu ĩkahingwo. Nĩgetha ndĩgatonywo nĩ mũndũ ona ũrĩkũ. Nĩgetha thutha ũyũ ndĩkanatonywo nĩ mũndũ ona ũrĩkũ. Ngũtarĩria hanini tũkorwo ndũrataũkwo wega. Ĩkĩra Biblia Gĩthũngũ. Ĩkĩra Gĩthũngũ hau. Nĩ ũndũ wa cũcũ wa Kamae. Ĩkĩra Gĩthũngũ. Ĩndũ ĩkĩrange. The city of confusion. The city of confusion is broken down. Amen. Kumbe Gĩthũngũ nĩkĩo mũranyita. The city of confusion Amen. is broken. Ti atĩ nĩ rĩkamomorwo. Ũrĩa atĩrĩrĩ, itũra rĩu rĩa gũtukanĩrwo, itũra rĩu rĩa kũhĩngĩcanĩrwo, gĩthomo-inĩ gĩkĩ nĩ rĩmomokete. Mũndũ wothe ũratukanagĩrwo
Mũciĩ-inĩ kana biacara. Reke ngwĩre roho wa Ngai ti mwambĩrĩria wa gĩthagathago. The city of confusion is broken. Amũkĩra neema ĩyo. Ndũgũtukanĩrwo kĩmbeca. Ndũgũtukanĩrwo kĩmũciĩ. Cokererwo nĩ meciria maku. The city of confusion is broken. Nĩrĩcũngĩ is broken. Nĩwona mũndũ ũcio nĩ wĩtĩkio arĩria ũcio ũngĩ. Niĩ ndigũtukanĩrwo rĩngĩ. Reke tũiguithanie haha. Mũndũ wothe wĩ gĩthomo-inĩ gĩkĩ ndũgũtukanĩrwo rĩngĩ. No more confusion. Uga nĩ ndarega. Nĩ ndarega confusion. I will not be confused. Duona akorwo nĩ mwanake ũroria airĩtu. You are confused. You don't know who to choose. No more confusion. Ona akorwo nĩ biacara ũrenda kwanjia. Tareke kwĩre. Meciria marĩa megũka na mbere. Megũkorwo nĩ anja ya Ngai. No more confusion. Nĩ twarega. Nĩ twarega gũtukanĩrwo. Hey! Na tareke ngwĩre to confusion ĩrathira na nĩguo ndũkanacoke itũra rĩu rĩ. The Bible says every house in that village, in that city has been shut up. Nĩ twahinga nyũmba ciothe cia gũtukanĩrwo. Nĩ twacihinga. Tũtigũcoka gũtonya kambĩ ĩyo. Hey! Tareke kwĩre andũ matigũcoka kuona mũndũ mũtukanĩre. Megũcoka kuona mũndũ wĩna mũtwe mwega. Amũkĩra kongocete njega. You will not be confused. Hey! Itũra rĩu nĩ hinge nyũmba ciarĩo. Gũtikanagie mũndũ ũgatonya kuo rĩngĩ. Wee woima confusion-inĩ ĩyo ndũgũcoka ho rĩngĩ. Arĩa mahingũrĩte ũtonye kuo matinamenya atĩ nĩ gwathario. Nĩ gwathario. Rĩu ona wakorwo nĩkĩ mahũthĩrĩte gũkoroga. Kana nĩ mahoya mahoetwo. Kana nĩkĩ mathĩnjĩte. Wĩra wao wakinya mũthia ũmũthĩ. No more confusion. Gũtirĩ gũtukanĩrwo rĩngĩ. No more confusion. Nĩ ũndũ ũcio tũmariganĩtie niĩ ndingĩtukanĩrwo rĩngĩ. Andũ a gũtukanĩrwo nĩ andũ arĩa mathiaga nginya makĩhĩngagwo because they don't know where they are going. Matigai kũrĩa marathiĩ. Mũndũ mũtukanĩre nĩ mũndũ ũtaramenya kana nĩ mũhiku kana ti mũhiku. No kĩhiko-inĩ. Iyo nĩyo confusion. Ndũgũtukanĩrwo rĩngĩ we. We ndũgũtukanĩrwo rĩngĩ. Nĩ ũranjigua. Ndũgũtukanĩrwo rĩngĩ. You will not be confused. Ndũnacoke mũtukanĩtie ndigũtukanĩrwo rĩngĩ. Nĩ njũĩ biacara ĩrĩa ndĩrenda. Nĩ njũĩ mũciĩ ũrĩa ndĩrenda. Nĩ njũĩ ngari ĩrĩa ndĩrenda. Nĩ njũĩ nguo ĩrĩa ndĩrenda. Nĩ njũĩ hoteri ĩrĩa ngũthiĩ kũrĩa ranji ĩrĩa ndĩrenda. Ona akorwo wĩ mwanake nĩ njũĩ kĩirĩtu kĩrĩa ndĩrenda. Ũrĩa ndĩrenda. Gũtirĩ gũtukanĩrwo rĩngĩ. Ndũgũtukanĩrwo nginya gwĩkĩra njuĩrĩ. Ndũĩ kana wĩkĩre ya pinki. Ona Harry Boroidĩtwo atĩ ndiũĩ kĩrĩa kĩrangenia. Nĩ ũru mũno gũtuĩka confused. Atĩ ndũĩ kĩrĩa kĩragũkenia. Be specific. No more confusion. Ndũgũtukanĩrwo rĩngĩ. Na akorwo nĩ ũretĩkia uga ameni. No more confusion. Hakuna kuchanganyikiwa. Kanitha ũyũ nĩ wa andũ mena mĩtwe mĩega. No more confusion. Kanitha ũyũ nginya ũrĩa wa online nĩ wa andũ mena mĩtwe mĩega. No more confusion. Ndanyita mũtũrĩre waku wa kĩroho na wa kĩmwĩrĩ.
agacomora itura ria gutukanirwo na twahinga itura riu ukiuma guku githomo giki na maguta maya tuguthie we mundu mutukanire ukuma rundu wina mutwe mwega ukuma guku we mwaure no more confusion on a relationship iniyo ucio ngiria kumenya rundu ratukanirwo na ndungihingicika ringi niki hau ha relationship haratuma utheke ahena ki hau relationship iniyo ona gathuri kau gaku nige kumenya you are not confused anymore ni uikiria uwi no na kairetu kara gakomire kara kamenyaga kira gekwenda no na muthuri ucio no na mutumia ucio we muthuri wako ndirajigua ona we mutumia ucio waku ni kumenya ni ugite mutwe mwega you are not confused anymore uthire gutukanirwo ringi oya gwako gwaku ni guru kuore uga saidia baba ni ndete kira kwaga gutukanirwo I will not be confused. I know what I want. I know who I am. And men like me, women like me, don't die in a hurry. Mudhuri tanie, mutumia tanie, don't die. I am not confused. I know where I'm going. Nimejua kule adorete. Kogo atiri accident yoronemwe ekohoria muturire wakwa. Mitino ya barabara irathie na mbere. Wende gukunyita. You know where you are going. Na ndukihorio ni ngari. Ndukihorio ni barabara. Ni twakania mitino. Iwe rani na andu bũrũri wa Kenya. I know where I'm going. And no accident can cut off my life. Edegete. Nani makumya na mutwe mwega. Haya. Tareke kuire. Yani we hauna ndwe kile urenda. You are confused. You will not be confused again. Atutui kana ukuria githeri kana ngima. Dui kana gukoma na ngara kana na mwena. You will not be confused. When you urenda gukoma na ngara. Dui kana we hake lipstick kana I pencil. Dui kana ne ume we kienyeji. You don't know. You will be so specific. You will not be confused. No more confusion. No more confusion. Ugaye meni. Na video shoge bunyite woko mure ikarahe ngezo mwine geke. Yani kinya kuikarathe, you are confused. Do ikinya style yago ikara. Do ikano igireka guruka mu iguru. No more confusion. Bwana asifiwe sana. We have our mommy in the house. Riu ginya kinyongo we nakio gya ku appreciate mutumia uyu wa gitio. Rugama ringi mamu itu tukwendete tugutite ni ahure uruhi rwega. We wa murorora not confused. She's very specific. Do we hear style yaku niriku? Dikani ukide goma kana ni atia?
kana nĩ wĩcine na kĩboo. Don't take anything that comes along. We mũndũ wa bata. Twĩna mũthuri ũngĩ wa bata mũno gĩthomo-inĩ gĩkĩ. Mr. Gesho. Nĩwe chairman wa makanitha ma Idi. Okaha ndungata ya Ngai ũgeithie kanitha ũyũ. Mũtimũhũrĩre rũhĩ rwega. Nĩ mũrata wa mũthikabu witũ. Karibu sana. Welcome sana. Kanitha wa priesthood. Mwathani arogoshwo. No more confusion. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Solomon kana Gesho. Ngenda Kristo wa Ngai nĩ kũhonokia na kũhe kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Ta imagine andũ a priesthood mũrĩ andũ a magegania. You are wonderful people. Na wendo ũrĩa mwĩnaguo, unity ĩrĩa mwĩnayo ndĩkanagie mũhaka. Matũrai mũnyitanĩte ũguo nĩ ũndũ wa Ngai. Niĩ nĩngenete mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Ngũthiaga kanitha ndaigua aca, ndigũthiĩ kũrĩa ngũthiaga. Ona ndiuma mũndũ ngwĩrĩte. Ndauga ngũthoma priesthood mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩkĩo ndĩ haha na ndĩraigua njiganĩire. Ona ndikwĩrĩte bishop. No ndauga atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ ngũrathimirwo priesthood. Na niĩ nginya hau nginyĩte mandĩ mũrathime. We ũgĩkorwo ndũrĩ mũrathime nginya hau ũkinyĩte, you are confused. No ũgĩkorwo wĩ mũrathime nginya hau ũrĩ, mĩrango yothe nĩ mĩtuange na mĩrango yothe nĩ mĩhingũre, nĩgetha tũthiĩ kũrĩa Mwathani atwĩtĩte tondũ twĩtĩirwo muoyo. So niĩ ndakena mũthenya wa ũmũthĩ. Our mom nĩ ndakena nĩ ũndũ wa gũkuona. Wona our bishop mũngeithĩrie tondũ ndikũmwĩrĩte nĩ ndĩroka, no ndauga mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nyũmba-inĩ ya baba rĩ nĩ ngũka tũnyitanĩre hamwe na inyuĩ. Ta imagine mwangenirie hĩndĩ ya memorial service. Ndaikarĩte haha na ngĩona unity ĩrĩa mwĩnayo, ngiuga no ndĩthoma gũkũ. Na ndathoma mũthenya wa ũmũthĩ na no ndĩcera mũthenya ũngĩ. Ngai ndake mũrathime. Ngai amwere na amũtũrie. Na tondũ ndona nĩ mwendete kĩgoco, ta imagine kwa Idi onakuo nĩ tũinaga. Tũinaga proper. So rĩrĩa ndĩngĩoka nĩ ndĩgũkorwo nani na andũ erĩ atatũ. Nao mamũtongorie kĩgoco mũthenya ũcio. Ĩrĩ ti hega. Nĩgetha ithuothe tũinĩre Ngai. Tũgoce Mwathani. Kĩheo nĩ muoyo. Ngai ndake mũrathime. Mane mwangenia. God bless you so much. Thank you very much. Thank you sana. So utware ngeithi citũ kanitha-inĩ wa Idi. Ũtimũhũrĩre rũhĩ rwega. Amũkĩrai ngeithi ingĩ cia wendo mũnene, wendo big, kuma kwĩ our General Overseer Ndagĩtarĩ JJ Gĩtahi. Wendo ciamũkĩre wega. Na mwanake ũcio ndĩrenda gũkwĩra njana ĩyo ĩ sawa. No mũtikaige nĩ niĩ ndamwĩta njana, nĩ mũtikanjarahũrĩre mbara. Mũthuri ũcio Ngai nĩamwĩkĩte wega na akamũhe thayũ. By the way, he has become more handsome. Na andũ me mũno na maigate hiyo. Mũthuri ũcio agĩrĩte riri wa Ngai wĩ igũrũ rĩake, akamũhe thayũ na akamũhonia. Amũkĩrai wendo wake. Thengio nĩ ũrĩa mũrũgamĩte nake na mũkamuonia wendo mũnene. O mũndũ ithenya rĩake amũkĩrai ngatho ciake. Na nĩngwenda kũmwĩra he is coming back very soon. Haya ndũkwamũkĩra ũhoro ũcio, he is coming back. He is coming back. Mũkenda tũmũhe kĩ, mahũa kana chocolate? Yeah? Ciothe
Yaraigua hari ari, yaraigua arĩa matararia. Ngai arathime mũthikabu witũ. Ngai arathime mũthikabu witũ. He's a good man. Jani ĩyo nĩ njega. Jani ĩyo nĩ njega. Wona njuge mũthuri mũkũrũ, mũthuri hinya. Teguka. Ndi mũthuri mwega. Nĩ mũrathime nĩ Ngai. Ngai aromũrathima. Umuthi ndirenda tũhunjĩrio. Ngwaria ndagĩka nini mũno. Karibu sana watu wa matha. Nĩ wega nĩ gũtũcerera. Na karibu tena na tena. Inyuĩ othe mũrĩ andũ a bata mwĩhũrĩre irũhi. Revelation. Joro. Revelation 5:10. Umuthi tĩtĩkĩriai ni divert hanini. Nyambe njĩkĩra mũthingi ũngĩ wa maũndũ tũkũroranga thutha ũyũ. Na nĩguo tweherie ga confusion gakoretwo ho. Na andũ kwanja gũtukanĩrwo matekũmenya megwĩka atĩa. Ngũkwarĩria na njĩra ũkũnyita nĩ tũgathiĩ na mbere. Amen. Amen. Revelation chapter 5 verse 10. Ũkĩmatua kĩrĩndĩ gĩa gũthamakagĩrwo nĩ Ngai, nĩ Ngai witũ. Na ũkĩmatua amũthĩnjagĩri. Na ũkĩmatua amũthĩnjagĩri. Nyitau agũthamakagĩrwo nĩ Ngai witũ na ũkĩmatua amũthĩnjagĩri. Nao nĩo agũthamakaga thĩ. Tekera gĩthũngũ. King James version. And have made us unto our God a kingdom and priest, and we shall reign on the earth. Ekira chapter 1 ya Revelation verse 6. Eyo nĩ ahũtha hanini. Hekĩrwo ndĩrenda gũgũtarĩria ũnyite. Na nĩho andũ aingĩ makoretwo magĩtukanĩrwo na kũrigwo atĩ ona ũngĩũrio nĩ mũndũ ũrĩa ũtetĩkĩtie kĩu wĩtĩkĩtie ndũngĩhota gũtarĩria. Nĩ ngwenda twambie kũnina confusion ĩyo. And has made us a kingdom and priests unto God, a kingdom and priests unto God and his Father. To him be glory and dominion forever and ever. Amen. Abokinye hau. Has made us a kingdom. Ni atutuite athamaki. Na agacoka gatutua athĩnjĩri. Nĩguo kũrĩ tugaga wega. Ithuĩ tũrĩ priesthood. Where everybody. Ũhingũre kanua we. We are priesthood where everybody. Okay. Okay, priest. Na ndũngĩhota gũtarĩria kĩrĩa ũbatiĩ gwĩka na kuonania priesthood ũcio. Nĩho ndĩrenda ngũtarĩrie. Na nĩ ũkũnyita wega. Ndikwamba kwaria ũhoro wa kingdom. Reke twambe tũrore mwena ũyũ wa priesthood. Maita matatũ mwaka Ngai oigire no nginya mũkarũgamaga mbere yakwa. 3 times in a year you shall appear before me with sacrifices. Eyo Exodus 23 verse 14. 3 times ni mũkarũgamaga mbere yakwa. Na nĩngwenda ngũtarĩrie mũndũ wothe ũtarĩ kĩgongona ndarĩ hĩndĩ atana nĩ tondũ wa kĩ mũtũrĩre ũyũ tũtũraga ũkoragwo altars versus altars. Mũtũrĩre ũyũ tũtũraga nĩ kĩgongona versus kĩu kĩngĩ. Ũthamaki ũrĩa ũrarũa naguo wĩna kĩgongona kĩaguo. Wĩrĩ wĩna gĩaku. No uge nĩ tondũ wĩ wa priesthood. No nĩ ngwenda ngwĩre kĩgongona tũgwĩtanio nakĩo. Kĩgongona nĩ kĩrĩaga. Aingĩ itũ haha kĩgongona kĩao kĩaringĩkire tene
tondu kigongona gitikuaga no kiringike gikaremagwo ni gukira riria waiga kigongona njarĩrĩria gitingĩhota gukira nĩ tondu waki nĩ kĩaringĩkire tondu ndũkĩheaga. Kwĩ mũndũ kuga Jesu agĩkuire na agĩkuĩra mehia makwa, nĩ wega, no nĩ ngwenda ngwĩre ndaninire kigongona. Ngai witũ nĩ Ngai wa kigongona. Ngai witũ nĩ Ngai wa kigongona. Na hao nyite rĩrĩa yothe ũgũtũra kigongona nĩkĩo gĩkwaragĩrĩria. Rĩrĩa wĩ toro kana rĩrĩa ũroimagara, hĩndĩ ĩrĩa waiga kigongona njarĩrĩria gĩaku no gĩgũtetere. Tondũ watigire gũkĩhe, mũini wa rwĩmbo akiuga nganyita kagondu gakwa woire tuĩke horohio, nganyita kagondu gakwa ngathiĩ kwĩ mũthĩnjĩri andutĩre igongona rĩa njino, nĩ tondũ Ngai ũcio tuonaga na tũiguaga na tũhutagia na maũndũ marĩa twĩkaga arĩ a mũrukĩ ũcio. Aigua mũrukĩ mwega-rĩ agakenio nĩwe, nĩ tondũ ĩkorwo no ũnyite kĩndũ ta kĩu kĩa goro ũtware, onaga ngoro yaku agakũrathima. Angĩ mathabahu ciao ciakomire tene itirĩ ciarĩa kĩndũ, nĩ rĩrĩa mũico wanyitire kagondu gaku ũgĩthiĩ kĩgongona-inĩ ndoka kũruta horohio ya mawehia makwa, ndoka gũthĩnjĩra Ngai aigue mũrukĩ mwega wa njino. Ndareke ngwĩre kigongona kĩrĩaga kĩndũ kĩa mbere indo cia thakame, na nĩkĩo Jesu arutire kagondu agĩitwa thakame. Igongona rĩrĩ no rĩthiaga na mbere rĩrĩa tũrarĩa gĩathĩ, no nĩ tondũ wa mĩtũrĩre itũ rĩa tũtũraga na mbere rĩrĩa tũrũaga, nĩ tũbataraga gũthiĩ na mbere na kũhe kigongona na nĩguo gĩgatwarĩrĩria. We nĩ rĩrĩa mũico wanyitire kagondu kana kagombe ũgĩthiĩ kwĩ mũthĩnjĩri ũkĩruta kĩndũ gĩa thakame, muoyo wĩ thakame-inĩ. We nginya ngũkũ ndũrĩ watwara na wĩ haha wetereire kigongona gĩkwarĩrĩrie. Nĩkĩo mũrogi okĩraga agũtitimũra ndagĩka igĩrĩ ũkanjia kũgũra guoya, nĩ tondũ we ndũngĩmũhota. Acio nĩ marĩ kigongona kĩao na nĩ makĩheaga kĩrĩa kĩrendekana. We gĩaku akĩheire-rĩ, tondũ ũcio ũngĩ mũniganĩtie watwarĩte kagondu-rĩ kigongona-inĩ. Ona kũng'athĩria arĩrio ũyũ ũngĩ mũrie watwarĩte-rĩ, na agũcokerie mũrie nĩ ũrĩ watwara ona ngũkũ, na kwa mũrogi wetio nĩ ũtwaraga. Tareke ngwĩre mbara gatagatĩ ka Daudi na Goliathũ yarĩ altar versus altar. Daudi nĩ gathuri, nĩ kamwana kanini mũno. Goliathũ nĩ kĩ-giant kĩa Afilisti. Kamwana gaka-rĩ harĩ ũndũ gabundithĩtio nĩ Ngai ke mũtitũ, na nĩ gabundithĩtio magongona. Nĩkĩo kanyita ihiga gaikĩrie Goliathũ, ihiga rĩrĩa rĩgakorwo na backup rĩgathiĩ ta rĩthathi. Rĩu ihiga nĩ ũrĩ backup, we nĩ ũrĩ backup. Kana mũrogi wothe warũgama agakwĩra we ndathiĩ gũkũhingũrithia ithima, ũrĩ haha ũrũgamĩte, kanjiria kũinaina tondũ nĩ ũretĩkia mũndũ ũcio kĩrĩa athiĩ gwĩka nĩ kĩhanĩkaga. We no ũrũgame ta Daudi uge nĩ ũyũ Mũfilisti ũtarĩ mũruu,
no racambithia ita rĩa Isiraeli ũmũthĩ ũyũ magogo maya no nginyagia mamũrĩe. Iyo nĩ boldness ya mũndũ wĩna kĩgongona. Altar versus altar. We no ũrũgame uge ũguo atĩ nĩ ndarũgamia ũgwati ũyũ na ũrũgame nĩ tondũ wĩna backup ya kĩgongona. Twatũitwo ũmũthĩ no nginya twarahũre kĩgongona. Ĩjũra njigua nĩ gũcoka kũnyita indo ciaku cia thakame ũgathiĩ kĩgongona-inĩ ũgathiĩ kwĩ mũthĩnjĩri akũrutĩra igongona rĩa njino ndĩtuĩke horohio. Horohio nĩ kuuga atĩa? Kũhorohia maũndũ mangĩ mangĩgakũnina. Ithenya rĩamo rĩ ĩyo ĩgakua. Tareke ngwĩre kaũndũ. Mũtumia atuĩkaga waku officially na tiwe waciarĩte nĩ ũndũ wa mbũri ciathire kwao ũkĩheo mũndũ. Kuguo mũtumia wothe wĩ gũkũ nĩ goat eating. Reke twarie haha. Nona mũtumia wothe mũhiku. Ta imagine mbũri ciathire kwanyu nayo ũgĩthiĩ gwa Kĩmani. Ũgĩthiĩ mbũri ciathire kwanyu nayo ũgĩthiĩ kwa mbũri. Niĩ reke ngwĩre tondũ hena andũ tũkũrũa nao thutha ũyũ. Niĩ mbara yakwa ndakinyira hau. Ũgĩthiĩ kwa mbũri. Ithuĩ tũgĩthiĩ na harĩa tũĩ. Ũgĩcoka tuonire na maya. Ũgĩthiĩ Marago, tũgĩthiĩ Marago. Tũgĩtwara mbũri. Na tũkĩina biũ, tũkĩbarita. Tũkĩneo mũndũ. Ĩra mwarĩ wa ithuĩ itũ rĩ hakuhĩ nake, pole sana. Mbũri gathiĩ kwanyu nawe ũthiĩ kwa mbũri. Amũkĩra pole ciakwa. Ta imagine mbũri nyamũ ĩyo ya thakame ĩna hinya wa kũruta mũirĩtu kwao na athiĩ kũngĩ officially. Tia gũthaka na magongona maya ma thakame me hinya. Nĩ tondũ nĩ mũthikabu nĩ harĩ thĩ ĩngĩ ĩtonyagwo na magongona ma thakame. Angĩkorwo no ũrutwo kwanyu nĩ ũkanetha ũguo na nyũkwa ũthiĩ ũkagariũragwo ũthiĩ ũkanyariragwo ũthiĩ ũgakenio ũthiĩ ũgatũre na ũgakana your brother. Igongona rĩa thakame rĩ hinya. Nganyita kagondu gakwa arute igongona rĩkũrũgamia maũndũ maingĩ mũno. Atareke ngwĩre rĩu thutha ũyũ arĩa othe maragũticaga matikũhota tondũ nĩ ũgũcoka kũnyita kagondu gaku ũgathiĩ kwĩ mũthĩnjĩri akaruta igongona rĩa njino ĩkahorohio maũndũ maingĩ. Maũndũ marĩa marĩaga kwanyu makarũgama. Wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko nĩ mũkuo. He mũthamaki ũmwe wonire nĩ ekũhotwo Isiraeli thĩinĩ wa 2 Kings chapter 3. Teng'era hau. Ona nĩ mekũmũhotarĩ anyitire mũrũwe ũrĩa ũngĩgathamaka ithenya rĩake akĩmũruta igongona rĩa njino kwĩ ngai ciake. Maandĩko maraiga ciana cia Isiraeli itĩkĩrwo nĩ matũkũya. Can you imagine? Ciana cia Ngai ikĩhotwo nĩ another altar tondũ nĩ yabindwo. We arĩa ũrũaga nao rĩ nĩ ũĩ kĩgongona kĩao magĩbindĩte nginya ha. Na wewe haha no gwĩtĩkia ũretĩkia. No gwĩtĩkia tu ũretĩkia. Na tũteng'ere hau 2 Kings. Na rĩrĩ 3:26.
Na rĩrĩ muthamaki wa Moabi ona ti bara na rĩrĩ muthamaki wa Moabi ona ate bara ekumurira muno nyita hau bara ona andũ aya nĩmandindĩkire muno andũ aya nĩmokire na hinya mũingĩ muno na backup ona ate bara ekumurura muno ni ekumururira no rĩrĩ matigana kuhota kuhota gutoria nikiekire verse 27 ona andũ aya ndingĩmahota rĩ nikiekire hĩndĩ ĩyo agĩkĩnyita mũriũ ũrĩa mũkũrũ hĩndĩ ĩyo agĩka atĩa agĩkĩnyita mũriũ ũrĩa mũkũrũ tiga gũthaka na mũndũ wanyita mwana thĩnje ũmenye mbara-inĩ andũ aya nakĩo nĩ kĩndũ gĩa thakame na nĩ kĩndũ kiumĩte harĩ niĩ ndanyitire mũjeshi ũmwe anyitire mũrũwe mũriũ ũrĩa mũkũrũ owe ũrĩa ũngĩgathamaka ithenya rĩake imagine ũrĩa ũngĩgathamaka wĩakua ũcio nĩwe ũngĩgathamaka akĩmũruta atuĩke ihaki rĩa njino nĩndamwĩra igongona rĩa njino tia gũthaka narĩo nĩtuĩkaga ihaki ku appease some demons nĩ igongona rĩaragia Ngai aiguaga igongona ndaiguaga ciugo nyingĩ ona thamaki wa nduma waiguaga igongona atuĩke igongona rĩa njino akĩmũcinĩra igũrũ rĩa rũirigo rwa itũũra imagine akĩmũcina atarĩ na tha igongona rĩa njino agĩcina mũrũwe akĩarĩria ciake agĩcina ndamũhe kĩrĩa kĩa goro mũno ndamũhe mũriũ wakwa ũgĩthiĩ atĩa naho hagĩkĩgĩa marakara manene mũno aigua rĩarĩkia kũrutwo igongona rĩu hakĩgĩa marakara Biblia gĩthũngũ rĩiga a great indignation befell the children of Israel. Athina mbere nĩ ũndũ wa andũ a Isiraeli nao a Isiraeli magĩtigana nake makĩũra magĩcoka bũrũri wao andũ marĩ na Ngai wamatongoretie andũ mathiĩte mbara na ciĩranĩro cia Ngai atĩ ithuĩ tũtikahotwo mbara-inĩ he mũndũ wamenyera thiri yao athiĩ ambararia kĩgongona gĩake gĩakĩra gĩa Isiraeli manjia kũhotwo ona mena Ngai mũnene ona mena ciĩranĩro nene atĩa makĩanjia kũhotwo rĩu hihi rĩ arĩa mbicanaga nao kĩgongona kĩao gĩkinyĩte gĩakuĩrĩga gũbindirĩ ũyũ abindi gĩake ciana cia Isiraeli ciahotwo ciora na nĩo mekũhotanaga mbere ĩyo thutha ũyũ rĩ ũrĩa mbaragia kĩgongona gĩake na gũkĩhe igongona ya njino maũndũ magĩcenjanio ũcenjanĩirio hawe no korwo mũndũ ũrĩa waigire kwanyu mũtikona wega ndarĩ atĩra gũthiĩ kwambararia kĩgongona gĩake mũtikamũhota gũtirĩ kanyu gagetirĩrĩria akũrĩgire kwanyu mũtigakena ndakũra mũtigakena no ũkĩrire nawe ũthiĩ kĩgongona-inĩ wanjie kũrutaga magongona wambie kũhũra kĩgongona kĩrĩa Gideon thoguo nĩ priest kana nĩ kuhani wa ngai cia Baali na kĩgongona-inĩ gĩake rĩ nĩ warutaga magongona na akaiga nyũmba yakwa ndĩmĩneanĩte kwĩ Ngai yakwa we Gideon rĩ no horo nawe wohetwo tondũ nĩho thoguo akuohire ndũngĩkĩhota gwĩka wendi wakwa no ũthirio mũmũre kĩgongona kĩu na oho ũnjakĩre kĩngĩ gĩakwa
ucio nĩ Ngai nĩ wa magongona wakiria kĩrĩa rĩ ũnjakĩre kĩngĩ gĩakwa na igũrũ wakĩo ũigĩrĩre ndegwa ya mĩaka 7 ũrute igongona rĩa njino ũcoke umagare nĩ ũkũhũra thũ ciaku torahũra mũndũ ũmwe. Gideon akĩgeithio nĩ mũraika akĩmwĩra wĩ mwega njamba nene ya ita. Gideon akĩmwĩra ndĩ njamba nene na nginya gwitũ nĩ tũingatirwo tũikaraga ngurunga-inĩ. Mũraika akĩmwĩra wĩ na ũhoti mũnene no kĩgongona gĩa thoguo nĩkĩo gĩkuohete thiĩ ũkĩmomore na hau rĩ ũnjakĩre gĩakwa ndũkahatige ũguo na wĩigĩrĩre ndegwa ya mĩaka 7 rĩtuĩke igongona rĩa njino ũcoke umagare nĩ ũkũhũra thũ ciaku torahũra mũndũ ũmwe. Kĩu gĩgũtoragia no ũkĩhotere kĩgongona-inĩ na thutha ũcio ũkiumagara rĩ nĩ ũkũhota kuga ũyũ Mũfilisti no ũyũ ũranyanya ita rĩa Ngai. Oya gũkũ gwaku kũrĩa na igũrũ ugasaidia baba. Ndũri ũcio ũngĩmũriganĩtie we wĩrĩga kũruta igongona rĩa njino. Ĩndũ mwarĩrie nganyita kagondu gakwa igongona rĩa njino ũire tareke ngwĩre no kũrĩ arĩa magũkĩrĩire marutaga nyoni angĩ marutaga nyau no korwo mathĩnjaga magogo corongeci nĩ haraima thakame na we wĩ haha no gwĩkirithia na gũthinga na gwĩtĩkia wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko mũtiarie wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko. Tareke ngwĩre nĩ ũgũtũra ũkĩhũragwo nĩ mũrogi nginya ũgakua. Kĩgongona gĩaku no gĩkwarĩrĩrie gĩaku kĩ muoyo kĩarĩte rĩ gĩaku wakĩhete rĩ gĩaku kana ũrenda mũthĩnjĩri atinda gĩkwĩra rathimwo rathimwo gũtirĩ gĩa kũrathimwo no nginya ũrĩmĩre wĩtĩkio waku. Work out your salvation. You work it out. Ni ũrĩmĩre. You work it out. Ni ũrĩmĩre. Wĩrĩga nĩ kũnyita ũkaruta thĩnjo horohio. Wĩrĩga rĩ wĩrĩga rĩ we kũruta ona thungura. Wĩrĩga nĩ kũita kĩndũ gĩa thakame. Ndũnjũrĩrie mũndũ ũcio rĩngĩ wĩrĩga rĩ kũruta nĩ mũkwaranĩria ndũmũrie we na akorwo ndagũcokeria ũrio ũcio ũngĩ warutire rĩ kĩndũ gĩa thakame kĩgongona-inĩ nĩ agũcokeria arutĩte rĩ arutĩte rĩ o mũndũ akĩnyite mũrũwe acine na nĩwe mũrarũa nake wĩtĩkia atĩ nĩ ũkamũhota. Ciana cia Isiraeli ikĩhũndũka nĩ gũtindĩkĩrĩrio. Hana kĩgongona-inĩ atũraga athiaga no ndonire anja. No rĩrĩa arire Ngai kau ũkahe na ngwenda ũhege kahĩ ngakũnengera rĩ igongona rĩtuĩke rĩa njino. Ndakwĩra ũthata wathirĩire hau. Ngai nĩ wa igongona. Maũndũ mangĩ ũrĩa ndĩrabatara gũtinda ũkĩmahoera matorerie kĩgongona-inĩ ũhũre thũ ciaku torahũra mũndũ ũmwe. Amũkĩra neema ĩyo ya gũtuĩka mũthĩnjĩri. Ndakwĩra kuma ũmũthĩ acio maroganaga rĩ ona mathia gwĩka maũndũ mao orona ithuĩ nĩ tũrĩ ũrogi witũ nĩ tũrĩ kĩgongona. Bwana siwe sana. Ngai acemanirie na Jacob handũ hetagwo Bethel. Rĩrĩa mbararia ihiga hau
na agĩitĩrĩria maguta gĩgĩtuĩka kĩgongona. Ngai rĩrĩa amũkorire kwa mama we Labani, amwĩrire nĩ niĩ Ngai wa harĩa Betheli. Ngai witũ nĩ Ngai wa kĩgongona-inĩ. Ngai witũ nĩ wa harĩa kĩgongona, etanagia na kĩgongona. Na nĩkĩo twĩtuire athĩnjĩri. We ũkĩrĩ mũthĩnjĩri na thũthĩnjaga. Ngai ũcio wa Betheli wa kĩgongona kĩrĩa nĩ wathire na Jakubu, erwo mũcara waku nĩ wa mbũri cia mwĩrĩ ũmwe, akonwo akamũrangi, agathiĩ akonereria mbũri, agaciĩra ndamwĩra mũraciara ihana ũũ. Kĩmera kĩu kĩngĩ cigũciarano cia mwĩrĩ ũmwe, mama we akona njamba ndĩtheremeire gwake, akagarũra nĩ cia madoadoa, agacoka harĩa akonwo akamũrangi, tondũ ena backup ya kĩgongona kĩa Betheli. Wewe imagararĩ no wonererie no heo backup, kana nĩ gũthiĩ ũkaigĩrĩra ciothe ikahoha na cia neighbor no kũgũrũ iragũrwo. Thiĩ ũmenye backup yake nĩ kĩĩ. Kĩgongona tũtũraga nĩ kĩgongona, andũ arĩa othe ũrambicana nao nĩ kĩgongona kĩmatongoragia. Were gĩaku no gĩgũtetere, gĩaku were no gĩgũtetere, no uge kĩgongona njarĩrĩria. Ciana cia Isiraeli igĩkonyorwo reke ngwĩre, ona mena Ngai mũnene, orona wĩ mũkristiano wahonokire mwaka wa 70, uiga ona waigania uigana mũhĩndo na ndũrĩ na backup, no nginya ũngĩhoteka. Amũkĩra neema ya magongona kuma ũmũthĩ. Ndakwĩra wamũkĩre neema ya magongona kuma ũmũthĩ. Ngai nĩagũtuĩte a priest. Ngai nĩagũtuĩte mũthĩnjĩri wa kũmũthĩnjagĩra. Patio ya priesthood ndĩrahũthĩrwo wega. Tareke ngwĩre, na nĩ ngwenda ũtonywo nĩ ũhoro ũcio. Nĩ kũrĩ igongona na chairman ndo akwĩre ona kwao no kũrutagwo. Nĩ kũrĩ igongona rĩtagwo rĩa thũngũthio, ũgathũngũthĩrio nĩ tondũ kwĩna mĩthingi ĩnyitĩte mũtũrĩre waku, no nginya ũrutĩrwo igongona rĩa thũngũthio. Ũkanyita magetha ma mĩgũnda, ũgathiĩ kwĩ mũthĩnjĩri, akanyita magetha macio, agagũthũngũthĩria mbere ya Ngai. Mĩthingi ĩrĩa yothe ĩrũgamĩte mũtũrĩre waku rĩ, ĩkanjia kwenyenya, ĩkanjia kũmunyũka, tondũ maandĩko maroiga kĩrĩa gĩtahandirwo nĩ ithe witũ no nginya gĩkamunywo, na gĩtingĩmunywo nĩ kĩndũ kĩngĩ, kĩmunyagwo nĩ gũthũngũthĩrio. We wanyitĩte magetha ũgathũngũthĩrio, magetha ma mũgũnda, wanyitire basket ya matunda rĩ, ũgĩthiĩ kwĩ mũthĩnjĩri agũthũngũthĩrie, nĩguo mĩthingi ĩrĩa ĩninanaga kwanyu rĩ yanjie kũmunyũka, we wĩtũrĩre na thayũ. Ndũrĩ ũcio ũngĩmũriganĩtie wathũngũthĩirio rĩ, haya nĩ ũkwarĩria mũndũ kana ndũkũmwarĩria? Ndũmũrie rĩrĩa athũngũthĩirio, kana hihi nĩ ũhoro ũcio ũragũita? Ndũrie mũndũ ũcio we wathũngũthĩirio rĩ, kana we nĩwe wĩthũngũthagia? Igongona gũthio mũrĩtwarĩte disco ati niĩ thũngũthio. Aca yaani we koguo we ũtũrĩte wĩthũngũthĩtie o tayarĩ, we nĩ wĩthũngũthio no gethũngũthia. Watuĩkire igongona rĩa thũngũthio ũrĩkagĩra kũu barabara. Nĩ ũkanyita igongona ũgathiĩ kwĩ mũthĩnjĩri agagũthũngũthĩria mĩthingi ya kwanyu, kĩrĩa kĩarĩririe maitũguo gĩtikanakũrĩrie, kĩarĩririe thoguo gĩtikanakũrĩrie,
kiria kiriaga mbarĩyo gĩtikana kũrĩrie maũndũ marĩa mothe magiaga andũ akwanyu maromunyũka agagũthũngũthĩria mĩrimũ ĩrĩa ĩninaga mbarĩyo ĩgokũrekia. No gweta no otakora ni amarenda ihoya we hau ũkũmbwo moko nginya ũgĩe kĩhara na gũtirĩ kĩndũ gĩgũcenjia. Amũkĩra neema ya gũtũraga magetha ma thũngũthio. Kĩgongona gĩkĩ gĩbatiĩ gũkoragwo nginya kĩna thũngũthio. Rĩu nginya ndĩrona Pastor Dabaci arakũringĩrĩria nginya no nginya anĩrĩre tarĩ manĩrĩra. We wĩkĩirwo wethuthuria kana nĩ kũrĩ ũndũ ũcio. Yani nginya ndwĩũĩ ũrorekana harĩ kaũndũ ta kau. Ũngĩtengerire tene tondũ nĩ ũgũbangĩte ũguo. Ngai nĩ wa magongona. Maũndũ macio magianaga kwanyu. Wĩrute gũkaga he mũthĩnjĩri ũkaiga ndenda gũthũngũthĩrio. Nyita magetha ma mũgũnda ũka. Maũndũ mangĩ ti ma kũhoerwo nĩ ma gwĩka. Amũkĩra neema ĩyo. Amũkĩra neema ĩyo. Nĩ ũgũtuĩka mũthĩnjĩri. Aya guoko kuoro na igũrũ uge nĩ ngũtuĩka mũthĩnjĩri. Kuma ũmũthĩ nĩ ndĩrutaga thũngũthio ciakwa. Nĩ ngũnina mĩthingi ĩrĩa ninaga ciana ciakwa. Mũciĩ ũcio waku no ũgĩtũre na thayũ. Marĩa moka akorwo nĩ ũrĩ manyegenyagĩria kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ma nĩ maũndũ mamwe ma marĩa nĩ matiganĩrie kwario. Tutanoka kũrĩ icio ikia ngatho na mĩothi ĩrĩa ĩngĩ ta taithi na kĩ Kenya mbe kũrehe mũthingi-inĩ ũkanyita rĩa njino nĩguo kĩgongona gĩaku gĩkarĩaga nĩguo kũhota mĩthingi yaku rĩ ũkarehe thũngũthio. Gĩtita ti maũndũ mothe mehingagĩrwo. Mangĩ wĩhingaga ũgakora magathĩirie o hau. Kwanja ũgakora metĩte cũcũ wao na mbarĩ yothe. No karigwo ũrehingĩte hake. Ũkarigwo. Amũkĩra neema ĩyo. Amũkĩra neema ya gũtuĩka mũthĩnjĩri we. Nĩ ũgũtuĩka mũthĩnjĩri wa gwaku. Kabiacara gaku atikũhara atĩ kahario nĩ mũndũ ũrakũroga. Ona wewe ni uri urogi na waku ti wa itherũ. Amũkĩra neema ĩyo. Nĩ harĩ igongona rĩa kũrathima wĩra wa moko maku. Nĩguo indo irũme moko. Indo irũme moko. Ticiitĩkage atĩ wanyita ikagera gũkũ. Moko ma andũ aingĩ nĩ matũrĩkangu. Indo wanyita ikaga kũrũma moko. Cioka moko-inĩ thibitarĩ. Agaki. Ikahurunjũka. Ikaga gwĩka ũrĩa irongoretio. Project ciaku ikarũgama. Why? Tondũ indo itirũmĩte moko. Mbia itiganaga. Ona ũngĩnengerwo mirioni we ndĩngĩkũigana. Why? Tondũ indo itirũmaga moko. Moko maku nĩ marwarire. Na maandĩko marĩga kĩrĩa ũkaigĩrĩra moko nĩ gĩgatheremaga no gĩaku gĩtitheremaga tondũ moko maku nĩ marwaru. Tumagaraga tugathũkũme ciringi kuma hĩndĩ ya Kaisari. No indo icio cioka itirũmaga moko. Why? Nĩ marwaru mena marima. Tarora moko mau maku indo marore kotai na moko we. Ndũire ũcio rore moko. Moko mau maku nĩ manyitaga kĩndũ gĩkarũma. O makĩregwo nĩ mbeca nĩ mũtumia makanyita maya. O makĩregwo nĩ mbeca nĩ mũthuri ũkarũmia mũciĩ ũtũre.
Oh. Ndumwaririe. O makiregwo ni mbia. Ni relationship ukunyitetwo re. Ya tura unjite njenga. No nginya urutire igongona ria kuhonerio moko. Unyitaga mbeca ciaku ugathie kwi muthinjiri ukamanie nyumagara gwetha mbeca na ni ndirenda icoke kuruma moko. Honeria moko na unjathiririe maguta magutherema. Ndio noguo tonga uri ruma moko. Etwi hamwe moko maku marwarite nginya ha. Ndukireke guhe rutha uri ucio ungi we maku marwarite nginya ha ndumurie. Aya akwandara kwaniria tigana nake aririo uyu ngimuria atiri wina kindu muhuko. Atera gwitie ciaraji. Riu nginya ni kuri ruthiomi rwati he cia maitho. To maitho maku matirona. Ati ni macicio niguo wone. Uyu ni akwira kana moko make me kindu. Murie kana na kihuri we na kindu. Indo ni ciaragire kuruma moko. Moko maku ni marwarire. Kigongona-ine na ungihonerio. Unyite mbeca uthie kwi muthinjiri umwire ici nicio thia guthukuma no moko maya maticiromagia itinyitaga moko ni marwarire gutire kindu njikaga igatherema. Ungena kumenya wina ngoma unengeretwo kana kanini handu hagakire no bukaroiga yo ti ngoma. Ungena kumenya moko maku ni mahonure ni unengeretwo kana gefunjo gagakiraki na gakeigirira waigwa gakiano kamakiria to ni kaigwa ngome ngi. Ndukiuria ucio ngimuriganitie we no ukomie kamwe ndumurangie. Akwira atia okire mo ni gukomia mwana ni mundu mugima. Atira gikoma kirara kiuga bu. We moko maku ni marwaru no ukomie kamwe. Ungena kumenya nduri na ngoma ni ugakora ngui iria iraruma aria angi waitira kuruma iroka kwiniria hau uri tari twist. No ndarora haha ndirona mundu ungihoreria ona kamwe. Nimuhoragiria? If you're there, say amen. Hai muthuri murata witu wa kiama, muthuri wa kiama murata witu na muthikabu muhorerio uria ahoragiria ngoima igithecwo itamburukagia iwika. Mamu ndio maundu mau. You saw it. Akamithatha yo weka maguru uguo ngira gicohi tahoreria we tuone kajera gikwenda maundu mau ni mariene. Moko maku ni maonu. Tukirikia githomo giki ni tukurugama kiongoni-ini giki twaririe moko kuhona. No rio hau uri ndenda gukwira u waima haha akora nyitaga indo ikaharagana kana igathira itigucoka kuharagana thutha uyu. Kiria wagia ni uri kiramataga. Wakorwo ni ng'ondu wagia ni riciaranaga. Amukira neema ya kuhona moko riu. Ona tutari turoka kiongoni na nja kwamukira neema ya kuhona.
uga moko maya nĩ marĩnyitaga ito, moko maya nĩ mekũra matotonga. Tokorwo nĩkĩo ũtarĩ ũrehokerwo tonga, makĩrĩ matũrĩku matangĩkinyita indo. Matingĩnyita indo, no tonga ũbataraga handũ ũngĩũkorũgame na ũmbeho. Rĩu hihi-rĩ, no ũmbe mũtũrĩre-inĩ waku, kana cioka nĩ cia gũkũnyarira na ũtũre ũmaintainagwo nĩ medication. Ndũrĩ gĩkeno rĩrĩa ũtarĩ ndwarĩ mũrimũ, wagĩa ũkĩrwara ndũkenagĩra. Rĩrĩa ũtarĩ nĩ warĩaga nyama, rĩu ũrĩ ndũngĩrĩa nyama. Nĩ mĩrimũ ĩrĩa kumĩte thutha, mĩrimũ 42 decimal. Kĩrĩa Ngai akũhete nĩ gĩgũcoka gũgũkenia na nĩ ũrĩgĩkenagĩra. Na ciringi 1,000 yoka moko maku nĩ ĩrĩtuĩkaga thahabu. Amũkĩra neema ĩyo. Mbeca wanyita nĩ cirĩgũteithagia, nĩ igũgwakĩra nyũmba njega, nĩ ikũrũgamia ciana ciaku, nĩ ũgũtiga ũtonga. Maandĩko mariga mũndũ ũrĩa mũthingu atigaga ũtonga gwĩ ciana cia ciana ciake. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩkua-rĩ, ciana ciaku ingĩtuĩka ngombo-ĩ, kana no cio nĩ ũgai. No nginya wĩtĩkĩre indo irũme moko. Amũkĩra ũhonio ũcio, amũkĩra ũhonio ũcio. No ũcere na mũndũ ũhare, nĩ tondũ mũndũ ũcio nginya atmosphere ĩrĩa akoragwo nayo nĩ ya kũhara. Mũndũ ũcio mũngĩthiĩ ndiru nake, mũtheka ndiru nake, ndĩrenda gũkwĩra ũũ, mũtirĩ kĩndũ mũngĩona. No tuĩrie wega, kuma rĩrĩa mwambirie gũcera na ng'ania, he maũndũ mathũkire. Kuma rĩrĩa mwagire relationship na mũndũ ũcio, tũraga ũrĩraga, tirĩ kĩndũ gĩcikaga. Ngoma ingĩ ciũragĩrwo na magũrũ, ti gũkũmwo. Kwĩna andũ ũbatiĩ gũtiga gũcera nao wone Ngai. Nĩ tondũ o mũndũ nĩ arĩ kĩndũ gĩtagwo presence. Ta rĩu wĩ haha na wĩ present, so your presence is here. We presence yaku rĩ ĩprovokaga kĩ? We wĩ magnet ya kĩ nĩkĩo ũgucagĩrĩria? Nĩ kwĩ andũ me rejection harĩa hothe athiĩ na ndogitĩte mũndũ agokĩrĩrwo for nothing, tondũ presence yake ĩgucagia o kũmenwo. Na kwĩna ũngĩ endagwo nginya nĩ rwagĩ, tũtambi harĩa ikara thĩ ũguo anjagia gwĩkũra nĩrĩa tũmwendire. Rĩu tiga andũ. Na we nginya kĩroboto gĩtingĩenda nginya gũcũna ũguo. Kĩroboto. Nĩ tondũ we atmosphere ĩrĩa ũgucagia nĩ ya rejection. We kĩrĩa ũgucagia nĩ kũmenwo everywhere, everywhere. O ũkĩmenwo nĩ andũ nĩ indo, o ũkĩmenwo nĩ andũ nĩ mbeca. Maandĩko mariga Jesũ agĩkũra akĩendagwo nĩ andũ na akĩendagwo nĩ Ngai. Ũngĩregwo nĩ andũ, ona Ngai ndũgeterere akwende. Gũcokerere. Jesũ agĩkũra akĩendagwo nĩ andũ na akĩendagwo nũ? Ũngĩregwo nĩ andũ, weteire Ngai akwende? Akikuonetie na ishara ya kũmenwo nĩ andũ.
Ini uge watu akire uge wa Ngai. Nduri ucio ngimuriganitie we ni wendagwo haria wathie kana ni kuregwo. Haya murie ugucagiriria ki? Ugucagiriria kiingi? Ugucagiriria andu a micene? Ugucagiriria thini kana itoka? Wewe magneti yake. Na nikio iguire Mugikuyu akiuga mucere na mukundu tondu thina ni utambanagirio ona utonga no utambanagirio. Thina hana ohere gutonga kuhana ohere ndakuhutia guo no uri anja gwikura. Ni mwarwaraga muhare wabataraga tukuhutia mundu wahutio ni mai mau ukanja gwithwa nake akamukira ni tondu ni ugeithanirie na ng'ania wina muhare. Uguo no gucera na mundu muharu. Ni ndikwenda gucera na mundu ati turiranagira. Ni ngwenda mundu twarikia kuriranira akangutha kindu. Yeah? Atmosphere yaku niriku no nginya twanje kumecenjia kuma ndagika ino. We ni uri gucagiriria indo, ni uri gucagiriria utonga, ni uri gucagiriria gutherema, we ni ukugacira. Kuma umuthi ni tugutwika priests ama ni turinyitaga kagondu tugathie kwi muthinjiri, ni turinyitaga magetha tugathie guthungutherio, ni turithiaga na mbeca tukahonerio wira wa moko maitu. Amukira neema iyo, amukira neema iyo. Warekereirie thu nginya igigutoria nginya gwaku nyumba tondu you just want to pray only. Urenda kuhoya ruo ya ikinya uge tahana wona wajigwa wona wajigwa uwekana uwekae nama gagucokeria gatule nyumba yaku baba. Wona wajigwa uwekana baba uwekae nako gagucokeria kigongona-ini nyumba yaku baba. Gagucokeria gatule nyumba yaku baba. gatuike igongona ria njino o hau uthato githira. Ngai aigua igongona ria njino ona atanetwo akiheana mwana. Ni maundu maigana mangikwamukite korwo ni ugeraga njira ria yagiriire. Ni maundu maigana mangihuthite. Ni maundu maigana ungihotete. We Gideon thioma mure kigongona kiu gia thoguo na unjakire kingi na uigirire ndegwa ya miaka 7 igongona ria njino ucoke umagare uthie ni ukuhura thu ciaku torahura mundu umwe. Nona maundu macio magutoragia we no mahote korwo wina backup ya kigongona. Nona maundu macio matonyire gwaku no kimakiririria no gitikira ni tondu we ni waregire gucoka haria Betheli ukarutire Ngai waku igongona. Ibrahimu arutaga igongona every morning. Ayubu ekaga guo every morning akaruta igongona ria njino na maandiko mariga he was the richest. Ari mundu ria mutongu muno mwena wa east. Niki kia mutongagia na ndi athinjagwo muthenya na ciathiraga. Niki kia mutongagia niguo Saitani amuhote ambire kugutha nyamũ icio arutaga igongona niguo age kindu angeruta igongona. Ambire kuguthirwo
dhabihu ile rutaga rũcinĩ cierarĩ akiga kĩndũ angĩruta rũirigo rwake rũkĩanjia kũmomoka. Shaitani nĩoĩ erire Ngai githĩ tiwe mũgitĩrĩte, githĩ tiwe mũhete kibali, akĩrwo gĩthiĩ mũhutie na ndũkahutie ngoro. Shaitani nĩoĩ harĩa angĩmwambia ndangĩũka gwake direct, nĩambe anine magongona nĩguo rũirigo rũgwe ahote gũtonya gwake. Gwaku gwatonyirwo o rĩrĩa watigire kũruta magongona, thũ icio igwaku no ũcingate ũngĩcokerera magongona. Maũndũ macio matonyire tondũ nĩ watigire magongona. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ hatibatiĩ kũniaraga andũ maroka na indo ciao cia njino na magongona ma thũngũthio. Mũndũ ũranyita mbeca ciake ndoka kũhonerio wĩra wa moko makwa. Ndĩrenda gũkwĩra ũũ, mũhĩndĩ arũgamaga hekarũ-inĩ o mũthenya. Ngai yake amĩrutagia rũcinĩ. Before ũingĩrĩte wĩra ũkoraga mũhĩndĩ nĩ acinire ũbumba kwĩ ngai ciake, kũnungaga ũbumba. Mũgĩthiĩ ranji we ambaga gũthiĩ gũbukica ũbumba. Mũkiuma kũrĩa we nĩ hĩndĩ arathiĩ. We wambĩrĩire nda handũ wa wambĩrĩre Ngai. Gĩtanyita haha, we ũgĩthiĩ ranji mũhĩndĩ athiaga gũbukica ũbumba. Hwaĩ-inĩ akiumĩra wĩra ageraga hekarũ-inĩ every day, agathiĩ akaruta icunjĩ ciake cia 10 na agacoka akahoerwo mahoya ma kũrathimĩrwo biacara yake akĩroka kuo rũciũ. We kanitha wokaga Sunday nginya namba ya obatũrĩ ndũmĩrĩ na nĩ ya kanitha waku. Atikoragwo nogete gũkũ rĩ mĩrango ĩkoragwo ĩ mĩhingũre, ndũke ndwĩkĩre mĩhothi yaku haha, nĩkĩo he kanyamũ gaka na nĩ kahinge. Ũtonya kĩgongona-inĩ once no ũgeciria nĩ ũkũhota ũcio mũrarũa nake, ũgeciria nĩ ũkũhota ũrogi wa neighbor. Ũrogi wake gũtũrohotanaga. Why? We nĩ athiaga gũbinda kĩgongona gĩake maybe every evening. Ndokorwo nĩ gwĩkaga we wĩkaga rĩ, kana wetereire Sunday ũkarehe tu gĩcunjĩ gĩa 10. Magongona macio mangĩ ũkaruta rĩ, na nĩmo mena ũhotani. Tũtarĩ tũroka horo-inĩ wĩgiĩ gũcokia ngatho, tũtarĩ tũroka horo wĩgiĩ icunjĩ cia 10. Werĩ wĩ mũthĩnjĩri nĩkĩo ũrutĩte, nĩ ũthiĩte kĩgongona-inĩ ũrutĩrwo igongona. Gũkũ ũkoragwo na ibada almost every day. Gwĩciria nĩ kũrĩ atumia, nĩ kũrĩ Wednesday, nĩ ũkaga Wednesday yambĩrĩirio haswa nĩ tondũ wa magongona marĩa tũtahotaga kũruta Sunday. Do you come? Amũkĩra neema ya magongona. Kuma ũmũthĩ mũtũrĩre waku nĩ ũgũcenjia. Kuma ũmũthĩ ndũgũkũhotwo, kĩu kĩrakũhota nĩ ũkwanjia gũkĩhota. Gũkũ gwaku kwa ũrĩo ũge Mwathani ndeithia kũruta magongona. Rũgama wĩ hau ũrĩ. Nĩ ngũkũrũmĩrĩra we Guru Rai wakwa Kafadi Direna Lutisha
nganyita kagondu gakwa ngathie kwe muthinjiri ni undu wa mithingia maundu maria matoragia andu agwitu ngathie na igongona ria guthunguthirio mbere ya Ngai nganyita magetha ma mugunda ni undu wa moko makwa kurwara indo itiraruma moko nganyita mbeca specifically cia kuhonerio moko maturaga marwaraga uria wigua mundu ni arwara homa ndugacoke gutigithiria thiaga ho kuhonia moko indo irume moko na niguo hindi iria uramoyo na iguru indo ni irimenyaga haria ibatie guka ni cirimenyaga moko macio hi moko mau maku ungioya ri niki kigiuka Uweri tondu kire muthinjiri ri wiriga ri kuruta igongona ria njino na nginya mandiko ne moreiga mahinda maria manini ungithii kigongona-ini ni matatu mwaka riu hihi ri he kindu urutite ta sacrifice guku ri tondu na tene ni ndonaga family yanyitanaga ya twaturaga kuria twaturaga gwakoro kwina muthenya wa magongona ma family magokana indo cia thakame cia mugunda na mbeca ciao Jesu wa miaka 12 aigirirwo kagondu ni aciari yake agitwarwo kwi muthinjiri we waigiriire kagondu ri ngongo ugithi kwi muthinjiri Jesu ni aruteirwo ria njino na mbiririo ari munini wewe mukuru na ndorutaga na ni urahoya Ngai akuririkane kigongona kiki gutetera atia na ni giakomire giaku kiriro gitigathira mucayo ndugathira ni undu wa wira waku ri ni uthia kigongona-ini kuhonerio moko kando na mihothia ngalo kando na icunjĩ cia 10 ni uthia kuhonerio moko maku negora ino miothi waku hau urire mwathani ni ngoretwo ihinda iraya itegutwika muthinjiri na ni wanduire ni ngoretwo ihinda iraya iteguguthinjira ndekera mehia makwa ndekera umwa ngoro ndekera kunyitia indo ciakwa nego cirekereria ngutungatire nego kigongona nego kinengereria kigongona giakwa ndikureka gikome ringi I'll feed my altar ni undu wa family yakwa ni undu wa biashara yakwa I'll feed my altar I'll feed my altar maundu mangi matonyire gwakwa ni tondu nie ni ndakomire ngega guguthinjagira Ngai ni ndahoya kuma umuthi ni ngwanja guguthinjira ndekera haria ngoretwo ndiganĩirwo ni kigongona na tondu wi Ngai wa kigongona help me O Lord from today that gitwitua riri muthamaki wa matu-ini korwo hamwe nani twarana nani thutha uyu ni ngwenda kuhana David uria wambakagwo ni kigongona no thamaki-ini wake wothe uria atuirie ahotanirwo ni kigongona kigongona yatumire andu moime ukombo-ini
kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini kigongona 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 jarĩrĩria kigongona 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 jarĩrĩria nyita sacrifice yaku okaha kigongona-ini tugithia na mbere na rwimbo rũu kigongona gĩkĩ kuma ũmũthĩ ndugacoke gũkĩ approach na njĩra ĩyo now you know ukohoneria moko maku haha na kuma rĩu thi wanjie gwĩthagathaga wĩyũrie indo cia thakame ũrĩrutaga rĩ kwa Ngai wĩyũrie nĩkĩ ũrĩmũthukagĩra andũ a tene marutaga nginya indo ciao maandĩko mariga atũmwo marutaga indo mendagia nginya mĩgũnda yao magatwara indo icio magũrũ-inĩ ma ndungata kĩgongona-inĩ na maandĩko maigaga magĩtherema o gũtherema we hihi-rĩ kumbe nĩwe ũrega gũthiĩ kĩgongona-inĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ watigire kũrutĩra Ngai waku magongona kĩgongona gĩgũkirĩra ĩtĩkĩra kwarahũra kĩgongona ĩtĩkĩra gũtiga kũgonderera arahũka ngwenda ũnyite sacrifice yaku njega wambĩrĩrie na kwĩra Mwathani ndathiĩ kĩgongona-inĩ kwanjia kũhonia moko makwa nĩ ngwenda indo cirũme moko nĩ ngwenda Ngai gũtherema indo irũme moko ndio gũcoka kũnyanyagwo nĩ arĩa mathũire githĩ nĩ niĩ hingĩrĩirie irathimo kuma rĩa ndatigire gũthiĩ gũthĩnjagĩra Ngai wetereire ume haha ũthiĩ ũrĩe ranji ya ngiri cigana ũna no haha kĩgongona-inĩ ndũngĩruta igongona kuma ũkĩambĩrĩria nĩ tũrona Ngai akĩamũkĩra igongona rĩa Habili agatiga rĩa Kaini na Ngai arespondire rĩa mbere kĩgongona-inĩ kĩu gũkũ thĩ Ngai ndaragia ndekaga ũndũ ũngĩ no hĩndĩ ĩyo nĩ arespondire nĩ ũndũ wa igongona ĩtĩkĩra kũmenya atĩ Ngai witũ nĩ wa kĩgongona ekĩa gũtuire mũthamaki na gĩgũtua priest part ya priest nĩ ndige mũno ũrenda gũthamaka nyita sacrifice yaku tũkire rwĩmbo rũrũ ũka kĩgongona-inĩ touch this altar ute kĩgongona gĩkĩ ona inyuĩ mũratwĩrorera online na mbeo ĩ hau mĩhũthĩre touch the altar na uge nĩ ngwenda kũhonerio moko makwa in Jesus name. Kigongona
Inamia moko manyu. Ndo igongona riri Ngai aromuhoneria moko manyu. Kirathimo kia Ngai kiroira kwanyu ta mbura. In the name of Jesus. Thimu ko ne utugi wa Ngai. Thimu karathimo ni Ngai. Thimu ko ne wega. Ndaria mituri yanyu kwanjia kuhona. Moko manyu maronyitaga indo cirithia kigongona-ini na igetikirika. Biashara cianyu kiria giothe muhutagia kirambiriria gutherema. Amukirai maguta ma gutherema. Na tondu mundu uria mwega atigaga utonga gwi ciana cia ciana ciake, we ni ugatiga utonga ndugatiga thina. We ni ugatiga muthingi wa njiarwa ciaku ndugatiga thina. We ni ugatiga ugai ndugatiga mbara gwaku. Amukira neema iyo. Haria hothe wathie uri wendagwo ni andu na wendagwo ni Ngai. Uri wendagwo ni indo, uri wendagwo ni utonga, uri wendagwo ni indo iria njega na maundu maria meriri, maundu maria megitio marotonja gwaku. Amukira neema iyo. Wega wa Ngai urokurithia. Utugani wa Ngai ndukanathire gwaku. Uthinjiri waku urorarauka. Uroetikirika. Uroiguagwo ni Ngai. Gutherema ugithereme ukiambatira na ugikuruka. Ukiumagara na ugicoka. Witoro na wikarite thi. Meciria ma Ngai marogutonyaga. Wendi wake urokugitagira. Kirio nyuaga kirogwitikira. Kirio riaga kirogwitikira. Ngai roho ni ithima ciaku atumio kenage we na njarwa ciaku. Wega wa Ngai uromurithagia utume mwana hekura kwira nyeki nduru na mai ma uhuruko. Ritwe ni Ngai ithe na ona roho mutheru ogwo niguo twahoya. Naguo wega awendani wa Ngai irogea na ithuru na hingo ciothe tene na tene. Rugama utarera cio ngiti itheru abohorere ora kamera iria ni iria. Thengio muno inyuothe muraturumirira kugera Githima TV na kugerera mitandao yothe ya Facebook na guothe na YouTube. Ngai aromurathima na mwike wega. Ni wega ni gucagura priesthood ukorwo wi kanitha waku na gucagura muthikabu witu ndagitari JJ ukorwo muriithi waku. Rumirira ibindi icio ingi rumagirirwo thiini wa Githima TV. Ngai aromurathima. Huthira na mbeo for any inquiry for your offertory. Ngai aromurathima na mwike wega. Shalom shalom. Tumere bye. Bye bye. We love you. Thank you. Goodbye. Asante sana. Nawe